keri kiumia giukite agithorima irathi cia mutaratara mweru wa githomo thukuru-ini cia Alliance County ya Kiambu. Minister wa mathomo kana wa githomo Professor George Magoha ni anyitireire ati magongona mothe ma uteti matigocoka gutafanirio thukuru-ini. Magoha no arugamitie tafarira ciothe iria ateti makoretwo makihuthira kwimathira ngumo ya uteti ta uruguria wa tafarira itiganite cia ukuria thukuru-ini na uheani wa basari. We are breaking again on the 6th of next month for elections, and we shall not open until 15th. So it is very, very unfair to keep any child at home. If you want to engage the parents during the time that the children will be at home. There should be no political activity. In fact, even if I see a political van here, I will ask the police to tow them out. That's why we are with the county commissioner here. Unajua amevaa hiyo crown na police pia iko hapa. So children first. Nacio nigo muthia wa mohoro maitu na njira nguhe maitha riri mohoro mangi na njira ote nguhe nona cia ndatha ithatu cia rucina thina mbena kuria tafari na ino rucina Timothy Kamau geithika muno na Kanji Migwi geithika muno ikuria kuriza ukanjero mogoga mundu ranjira etagwo Njogona Mukundi wa Mundoro na Peter Maina ndigiota guthoma ni undu wa maundu maria me thiini wa message yaku ni undu wa mathaa mundu gwitwo Tite kwa Ben na mundu gwitwo Mwangi wa Nyani geithika muno na Joe Modia aranjira kweri thiko ndare cire hinya igithira atiru ni githura no turaiga nikia next week tutaratweragwo ni gia 2022 mundu gwitwo Buda kana Christopher Gitago geithika na ugethirie athuri othe ACMA kurekanira wa Catholic wa Ikino na makiria akuria Holy Family haria Kifafu. Haya mundu gwitwo Kinyo Iratu geithika muno na uherenire pole mundu gwitwo Kinyo Iratu kuri mundu gwitwo Sam uria tigitwo ni baba wa uria makahurukia muthenya wa rucio kuria Deya pole sana mundu gwitwo Sam mundu kwena ndemiririo na ndatumiro ndemiririo teo ni mundu gwitwo MC Gacuhe between wa guku ati mundu gwitwo Sam ni atigitwo ni baba wao magakorwo makimuhurukia muthenya wa rucio na baba etagwo Joel Njoroge Kungu na mathiko ni marucio kuria mukundu witagwo Deya Limuru. Pole sana mundu gwitwo Sam ni nguonaga muno maundu-ini maingi muno ma andu na pole sana mundu gwitwo Jireti Gatahigithika Gregory Muciri geithika na mundu gwitwo Alice Wangari wa Ng'ang'a geithika muno ni ndona horo mwega na ndakera muno ni ndwa message yo yaku na ugethire mweshimiwa King'ara mundu gwitwo Reverend Wihinya wa Kiga geithika muno ni ndona uri urauga na mundu gwitwo Dr Paul Kificho geithika muno mundu gwitwo Reverend Waihenya aranjira geithiria andu othe akia Mwangi na ndimere murio hamwe nao mundu gwitwo Reverend Waihenya wa kuria kundu gwitagwo Kiga murimu Macharia wa gicagi-ini Kandara kuma Muruka geithika muno na ni ndakena muno ndu andu mirisha nyira gukinya ndumiriri ndatumirwo ni andu akundu gwitagwo Riri Kamau andu metagwo nona kundu gwitagwo Kihote kule kundu gwitagwo Mukurwa-ini farafara wakinya hari Shamarari uingire gutora thina kundu gwitagwo Thangathi uthie nginya handu etagwo Kihote ndatindire na arutwo Friday daima guku ona kurio na heho nyingi twari na mundu gwitwo Kunga wa Gathage niwe chairman wa BOM wa thukuru iyo na mundu gwitwo Madam Eunice ucienwe principal wa thukuru iyo na tetia ku matura tama ni mundu gwitwo Wakiri Kagucia Anthony Kiai na mundu gwitwo Gatheru wa Mai amwe ne acio mwaria mokite igongoni ririku ria gutuga ciana iria rekite wega thukuru-ini ucio wa kundu gwitwo Kihote Secondary School na makinjira wacoka makiria nginya aciari manjirire ngwire ni uhoro munene na inoro ku ni ruwi na nderirwo ndaga gukinya ndomereri iyo nimekumenya ndire mwana mwathiki ni mandumire kuriu kwi mundu gwitoka mugaka ndamukira ngeithi cia andu acio na asante sana asante gwiciria twikiria tugicokereria tumuramure magatheti niguo nigetha na waya makoro meka ati ni ndanyita mundu mugindare mihere yo horo turacokereria ding ding ding. Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari thwa mathenge niwe wa nguko atuike governor thibitari stikanage dawa Nyeri ihure iganda anakeneritwo the mandiko mawira kugie na main funds mai ma kunywa na maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea itongoro hamwe na indo iria turi magacie ko variation mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathugura wa nguko guothe Nyeri turathugura wa nguko
Ando aito anyiri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na ngũkũ. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kura yangu ndio jibu langu. Wewe pia utajipanga? Mtasaidi kajira serikali hii mpya. Hujui, imagine tapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Kweli, baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke. Mapema? Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Odo wena kiriga neria withina-ini no nie ndiraigua tari mwana wakwa withina-ini munene. Magonjwa haya yanafanya mmea ukiwa mchanga unajikokota na unaendelea hivyo unakauka. Sana tunaita dumping off. Wewe na nikigeto maude haha. Temwari wa nyokwa Shristi. Oi gai. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Asmio, hello. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Good. Tuthie gatheti-ini Kamau. Tuthie magatheti-ini na korwo kwahoteka ri twanjie na gatheti ya Daily Nation. Yes. Iria iraria uhoro wa guku kwanyu gwetagwo Mount Kenya. Iraria uhoro wa kirima-ini. Guku kirima-ini kurerwo riu tutigaritie thiko mũgwanja nigetha tugithurane. Na ati Deputy President William Ruto ni ahotire gucomoka na kirima kuma moko-ini ma President Uhuru Kenyatta. Uhuru ategwikũa, Uhuru ategwĩcirĩria. Ati uyu no akorwo agithegenya kirima giki. Na Ruto agĩkĩgĩa na arũmĩrĩri aria mbere yo mari arũmĩrĩri a President Uhuru Kenyatta. Gatheti iratwĩra Ruto ahũthĩrire maũndũ merĩ. Nĩ agĩrĩ na mĩbango ya ihinda iraya. Nĩ ahũthĩrire kanitha. Gũkaga kanitha muno tondũ andũ aitũ nĩ magĩthiaga kanitha. Nĩ agĩthiaga kanitha muno na agakĩheo kanya ga kwaria na agakĩiguithia andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ahotire ku demystify kana kweheria kĩguoya kĩrĩa tũkoragwo nakĩo harĩ atongoria na njĩra ĩrĩkũ. Gwĩta andũ magoka kũrĩa gwake Karen. One. Gũthiaga Karen andũ makona haiya. Mwananchi wa kawaida agathiĩ kuo. Rĩu ũrĩa ũrakuhĩrĩria power ũgakorwo atĩ mũndũ ũcio ni arakũingĩra ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku tondũ nĩ aheririe kĩguoya gĩakoragwo ho tene. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ahotire gũgĩgarũra andũ acio makiumaga thutha, no nĩ haracokire haroka mũndũ ũretwo Raila Odinga na kĩrĩma kĩratendera. Rĩu gĩtirambatwo gĩgĩikũrũkagwo hanini tu, rĩu gĩtirambatwo gĩgĩikũrũkagwo no hũthũ ta tene tondũ Raila nĩ arokire. Na ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ andũ matoimĩra kwa wũingĩ ũrĩa moimĩrire hi magĩthura Uhuru, Ruto nĩ akũritũhĩrwo
ni kuhotana kirima tondu Raila eho na no akigete na arumiriri yake. Page 2 na 3 na 4 na 5 ni andiki ya mohoro maraiga mororite Mount Kenya na makona uria kuri na makamoria ciuria. Taru maraiga ni marathire haria gatundu maroria mundu atiriri guthiaga atia mundu aramutariria atiriri kigo kia muthamaki taria muthamaki ni ta mundu tugwitwa Uhuru ni gikaraga matoine ma mundu kahinda karaihu muno no twamuria atiriri murona kuhana atia kana ri muthamaki no kia mwire undu mungiuga atia ri mwanake ucio kana muthuri ucio aracokirie kiugo cryptic ajake rari hithanie no uria ronanagia ri it is a cognitive dissonance among some of the voters here ati uria hena utiganu wa murorere wa maundu na mundu gwitwo kana morio na njira nguhirita kwirwa atiriri there is an accelerating excitement of rebellion ati andu guku Mount Kenya ni marenda kungathiria na ni marangathiria muthamaki wao undura muthamaki arekora ina territory ati kundu ataramenyerete kuaga undu agakarario on the other hand, there is a heady, exhilarating excitement of rebellion and the pull of Mr. Ruto and his political message. What you katriri? Taruma uduma mwe Ruto kire goko nona conspiracy cia kirenyaga na stubborn mbuni adu stubborn na guthie kanitha na uhagi ni uhoro wa biashara kurati kati andu ingi monaga ta president tire taruritwa Nyamakema taru the refrain of Nyamakema has always repeated to support the allegation that President Kenyatta has destroyed Kikuyu businesses referring tarua mamoria kari kimurandegenera president tire maragweta oritwa Nyamakema na Nyamakema aramini atiriri atini ari ahori biashara ari anini traders could not rent space in shipping containers meaning that you do not need large volumes to import directly from manufacturers ati president yarorekata hena otiganu wa muonera wake wa maundu mwikira wake wa maundu na mweciririe wa aikari akirima nikio kirima kiramungathiria ungithikara tathiga namba 4 na namba 5 mundu gwitoka fado wa kafado ni aritie na githurano giki kiroka ni githurano gia bata muno tondu ni githurano giakorwo gikionania andu mari na mitugo magicindana na andu matari mitugo andu mari na uigiririki magicindana na andu matari na uigiririki ni githurano kia andu aria mari na okano kana hinya muingi kanu-ini magicindana na andu aria mokite kurehe ugaruruku. It is not about Uhuru but about breaking the shackles of corruption and impunity. Githurano giki ti Uhuru turathura, in fact Uhuru na dararugama. Githurano giki kuringana na kafado wa kafado kigie kuhurana na kunina uni wa watho wagarari wa watho na kweheria aici ni kafado wa kafado aroiga koguo mukue githurano giki na njire Uhuru dararugama tiwe murathura andu akano na andu akurehe ugaruruku murathura andu mari na uigiririki kana andu matari na uigiririki andu a moko maraihu kuratika president ekolete ina dilemma ekolete hado gashira gatagati kana macemanio ma njira akarigo kana ogu arathurire kana ogu araigire in less than 2 weeks he will know whether his trump card akuga ego support baba worked well or will suffer Moi's ignominy ni kugatiriri uria Moi rwari kana Moi hende igire ego support Uhuru na Uhuru akihotwo riu thutha wiki igire ni gukumenyeka kana president ugu araigire wega support baba ri ekumenya na within 2 weeks ngociragia tothi karatathi namba 8 okay na president no arathi na mbere na wira wake yes muthenya wira ni arahingurire barabara eno nene iretwo Nairobi Expressway aracoka ni arahingurire nginya barabara ici cietagwo bypass ni cia gututeithiriria kuhiuha tondu Nairobi ni ukigiaga jamu taru turerwo kuma Rironi Kiambu guthie nginya Murorongo Machakos riu mundu ni arihota guthie na gatagati ka ndeka 15 nginya ndeka 24 rugendo mundu aroyaga mathaa maingi muno niguo andu aria mekaga utuiria wa maundu ataramu andu mari na uge wa iguru muno marauga ni turateaga ni undu tu wa jam ya barabara eo guthie kiharo kia ndege o mwaka turateaga ciringi bilioni 5 mathaa na maguta maria maroraga barabara-ini tondu wa jamu ria irakoragwo nene muno ukiuma Nairobi ugithie kuria airport no riu nundu wa barabara ino ri mithiire ya airport ni kuhutha ni arathi na mbere na kuga makite kilomita 11,500 cia tarmac cia rami iyo ni 85% ya barabara iria uria
makiingira makuria barabara cia tĩri iria marahotire gwaka mĩaka ĩyo 10 makoretwo wathani-inĩ. Na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ barabara ĩno ndĩgũkorwo ĩitũ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ĩgũkorwo ĩna gĩkundi kana andũ betagwo China Communication Construction Company CRBC ĩrĩa ĩgũkorwo na wĩra wa kũmĩrora kũmĩthondeka makihozoka magituhe nginya bia na makimithondeka na meguthi na mbere na kumimaintain na kumioperate kaidene ka miaka 30 magacoka ruma micokerie thirikari kana mamenengere muingi uyu ni uhoro mwitekerie na ukoragwo ugikwo thiini wa thi Kenya tikuo kwa mbere wa kindu gitagwo PPP Public Private Partnership. Yes. Haure rugongo ni minister na gutinio hanini nona farafara yo tu it has secures Nairobi status as a region's capital and economic nerve center, and therefore strengthening Kenya's position as East and Central Africa's commercial and diplomatic hub. Nanyita guthondekwo gwa barabara na kuhuthia muthiire guku Nairobi ri gugutuma mucio munene wa Nairobi ri wonekage niguo mucio ria mwega muno matura-ini ma Eastern Africa na tukaheo gitio tondu mundu akadarati riri investors ni meguka. Correct. Ageni ni mari ukaga muno tondu maraigwa riu jamu gutire na hindi yo riu andu acio maroka ri noguo na ithu tukuona kindu na andu aitu makona mawira koguo barabara ni hinguraga kundu na ni iteithagia andu hena hange kuratuika atiri no mararikiriria ria ya Dongo Kundu bypass ire go connect Mombasa na South Coast na icoke inine mundu gutindaga makigerera riri nona ne kunyihanyihia jam riu town ya Mombasa na bado icoke ihutha huthia andu gutinda makihuthira ferry wina ngari hati bata kuhuthira ferry no wikue hau rugongo na horo gutira atia thengio munene thengio na riko na mau ne kurikana neno nge yacagana haria rugongo turerwo mundu wothe uhithite mbembe kana uhithite mutu wa ngima ni araheo mukana ne minister wa urimi Peter Munya tondu ni kuraiguika kana gugeciririo ti thina kuri wa mutu ni kuhithwo hithitwo kwina andu mahithite mbembe nigetha igio goro kana andu mahithite mutu riu minister Munya akiaria muthenya wa ira mucemanio wa Azimio kuria Nandi Hills araugire mundu ngunyite kana mama ahithite mutu kana mbembe mundu ucio no ekunyitwo na thitango tondu ni mahitia kuhitha irio. Umenya thirikari ni yathanire mutu ume ciringi 100 na makiaria na andu ene ithei cia mutu riu amwe ni mbembe marahitha na rege makahitha mutu tondu ni maramenya thutha wa wiki igiri thutha wa mweri umwe ri ni ugucoka uria wari riu ni kuhitha mahithite no Munya arauga we twakunyita ndu no gutikuriga by the way mundu hithite kindu no ekumenyeka anyitwo ri riu mundu ucio akitwarwo kuri gotini ohwo ri gutigaituke ningi anga ni ng'ani urahurwo. Ni torore page 10 na page 11 kurigana kuria atongoria out ati marari mundu gwitwo ni wakorwo wagweta Azimio marari kuria mwena wa Eldoret kana mwena uria wa gicua-ini gicua-ini gitaru kia Rift Valley na Raila Odinga araigiria atiriri ati Ruto agirire kweheria mutirithia wake Rigathi should be disqualified over 200 million case Raila Odinga araiga atiriri ati mutirithia wa Ruto gwitwo Rigathi agire kweherio ni tondu wa gacira kana gake ka ciringi milioni 200 no akaririkana cira wa ciringi milioni 200 yes iria Gachagua arekoirwo arumire kuma honge-ini cia thirikari ugatuika atiriri ati ruri kuringana na atisho ni cira mutweri ati ni kuringana na ori mwana ucio ngi wina akora kuringana na miario yao ya Raila arauga maracindana na mikora mituire. We are running against convicted thieves. They cannot bring any change. They are insulting people from all corners. Turashidana na aici atuire. Aici acio gutirugaruruku mangirehe mararuma andu kuma njira ciothe. Rukoguo Ruto eherie Rigathi matige kurugama na Rigathi tondu Rigathi kuringana na Raila ni mutuire cira wa kuiya. Haya tuthie page 11 nakuo tutanoima hau ri twambe tuone IBC akiriwe wina biringi ya githurano kweli IBC atari ho ni gukanirira tiwe na tini Njoroge ithuĩ tigo kuga ati uria kurathie ri mundu wa muco wa kuga no wacinda ni IBC na aroiga ati IBC ariga meta yari gutafania kana kuhariria na gutafania githurano kia mwaka uyu na makaiga ni makahena githurano kina uma na waragania
no theri iki no theri na akaiga nikio ginya merite andu andiki a mohoro gutire handu mukagirio kuingira kana kurora uria kurathi na mbere hau ni hega guothe ni tukaingira page 11 Deputy President William Ruto aroiga na kiaraiga atiriri President Uhuru Kenyatta na mibango ya guthoga githurano tondu araiga arahuthira macibu na macibu nao makero mathi makiandikithagia andu ethi nigetha makahota guthoga githurano makiria kuria Ruto aranyitwo mbaru araririe ira araragia kuria kundita Kakamega kuria araiga President Kenyatta is using government machinery to mobilize chiefs and their assistants to recruit youth who will disrupt the elections in Kenya Kwanza strongholds. Nitumenyete ati kwina mibango ya thirikari kuthira macibu na anini yao kugania andu ethi nigetha magathie kuharagania kuria ithurano na makiria kuria mundu gwitwo Ruto anyitagwo mbaru. Kiama kia Wiper maruga atiriri ona ndari witu ati mundu gwitwo Mike Sonko uyu wathie kambe ya Kenya Kwanza na turona hau bicheni akiamukirwo ni William Ruto ri ati ona athiete tene arakoretwo traitor niki traitor ni mukunyaniri arathia agathikiriria ndeto agatwara Sonko ndari wa Wiper ari wa Kenya Kwanza kuma tene niguo kiama kirauga tini na andu aria manyitaga mbaru mwena ucio maraiga atiriri guka kwa Sonko niko kumateithiriria na njira nene muno tondu taruo gwitwo Sheikh Omar Twaha wa Wiper araiga atiriri he said Wiper will campaign for Nasir usheni waraiga. However, Sheikh Twaha acknowledged that Wiper suffered a major blow following Sonko's defection. Kiama kia Wiper nikio kia guthwa muno ni oniodo wa Sonko guthie. We had hoped that to have a Wiper governor. The only blow is that we don't have a gubernatorial candidate. Haya turugame karatathi namba 17 na ni ndeto cia county ya Embu. Andu a Embu wasoso wa Makena Njoke githeka iroshine. Embu County ihakaine na Machakos, Kirinyaga na Tharaka Nithi. In fact, he handu mundu aligagwo we Embu, we Kirinyaga kana we Machakos. Farafara-ini no turaka. Embu ere yothe na nene onayo Embu ni kilometers square digiri igere na 821. Andu aria maikaraga Embu ni andu igana wikaraga andu 608 na 999. Reke tuma thathaure na matura ma mbunge o kundu na andu aria mari kuo. Embu ni kuri itura ria mbunge ritagwo Runyenjes. Wikaraga andu igana. Runyenje gukoragwo na andu 95,000 95,000. Manyata ikoragwo na andu 76. Bere South ikoragwo na andu 77. Bere North ikoragwo na andu 55,000. acio othe ungimataraniria ri ni 304. Andu acio othe me Embu na ni twarie na mathabu tiguo andu aya matigana aria me Ruiru no na Ruiru ika ina andu ngukira andu aria me Embu County kure kwa mheshimiwa King'ara ni wona Kasarani 300,000. Kasarani yeika Kasarani no mubuga yako mase gakuya Kasarani yeika ina andu ingi na ni constituency imwe gukira me county yothe ya Embu. Haya no igwa Embu gutire constituency ikinyetie andu 100,000 gutire ona imwe na constituency ifati ukorwo na andu 100,000 ria thate niguo akondira hitia no tikia gucia tikia kura ni voters ni population agodira haya Embu andu aria maretha gitikia senator nio mamurikitwo umuthi uyu na ni waya twira ni amarenda gutuika senator Embu. Governor wa Mbora uria outgoing wa Embu no rari governor kwa ihinda kwa matena meri na twiragwo ni ondere mana corona mioyo kenda no mundu korona na mioyo kenda ni ararugama na kema gitagwo UMP Umoja na Maendeleo Party ararugama giti gia Senate thutha wa kurikio tungata wa miaka 10 ya governor riu arathie gutuika senator. Haya tuthi na mbere. Senator Jaro Dwega Daisi ni senator ni aratetera gitirwa giake independent kagire kiama tondu tigiti wake endaga UDA akihotwo ni ucio rona deputy governor wa Murugito wa Mbora witagwo David Kariuki. Riu ahotwo we agithi independent. Okay. Haya riu ararugama ni metekeririo wahotwo no uthi independent ni hari na timeline karia ana ga time kare ka wiki igiri rwari kana wiki iria igiri akiri kyo andu mahotire kuhotwo nominations kana kure kwari na consensus wona gutina thiurerenda andu makiruga independent.
no ndũngĩcenjia kĩama no thire independent muka cenjia watho muherika windu kau haya ucio ũngĩ ũrarũgama senator wa county ya Embu no etagwo Lilian Mbogo ararũgama na kĩama kĩa Jubilee niwe warĩ PS kũrĩa kwa youth na agenda haya tũrĩ na ũrĩa ũrĩ mũmbunge wa Kamũkũnji mũrwanyi na mũtigaire Joe Nyaga ũgwĩtwo Norman Nyaga ararũgama independent rĩu rĩ tũrĩa marera andũ a Embu atĩa mekũmekĩra atĩa maraiga ũngĩrora andũ arĩa maraiga tarĩ mũndũ ũgwĩtwo rũgano rũrũ rwatũrorera rĩrĩ maũhũthũ na ũmoci wa arĩa mararũgama tarĩu rĩ harĩ thĩna ũmwe ũkoragwo Embu ndona wandĩkĩtwo haha kĩndũ kĩretwo abject poverty rĩgua thĩna mũrũrũ kwĩngai ona wĩte ũkĩa ũrĩa mũru nĩko kũu kwĩ ũkĩa ũcio naguo Embu ĩ handũ hega atĩ kwĩ thĩna mũingĩ mũno gwĩ kũndũ kũmwe gũkoragwo gwĩ kũmũ biũ gũtarĩ maĩ na kũndũ kũmwe gũtauraga na kũrĩa kũngĩ nĩ kuraga haya Embu nĩ kũrĩ animosity between the Embu and Bere communities mũno ĩyo ndĩrĩ itherũ moranagia kĩ mũbere ndodaga kwĩna mũndũ Mũembu rũheni Bere nĩ ya Bere matikĩrĩ na Bere South na Bere North tondũ Embu nao merĩ na Runyenjes na Manyata makena nĩ mũmbere nĩkĩo andĩkĩte ngari yake na haha tũtikwandĩka ũrĩa andĩkĩte nĩ tũĩ ũrĩa andĩkĩte no ti kaũndũ kega aya rĩu tũrerwo ũyũ ũgwĩtwo Lilian Mbogo rĩ she is a rookie in politics nĩ hĩndĩ araingĩra siasa-inĩ na areciria atĩ no ahote kũrũnda the big boys na rĩu ũmenye atĩrĩ nona Wambora nĩ wa kĩama gĩkĩ ararũgama na kĩrĩtwo Umoja na Maendeleo Party rĩ gĩkoragwo kĩ allied to Kenya Kwanza rĩu Martin Wambora rĩ mara face off na deputy wake David Kariuki ũrĩa rĩu na UDA ine thaici nĩ governor na deputy no rĩu mathi kũrũgama gĩtĩ gĩa senate rĩ ũmenye rĩu gatiga makania kana arĩ deputy kana arĩ governor rĩu ha nĩ kũgate rĩu Wambora na deputy wake Kariuki rĩ erĩ me mwena wa Ruto na nĩ magakorwo magisquare out he is known as ũyũ gwĩtwo deputy wake nĩ rekaine oikaine ta roho safi tondũ ahotire incumbent Gerald Wiga na aya Gerald Wiga ona kendaga gĩtĩ kĩa UDA endaga tigiti wa UDA ona mũndũ gwĩtwo Norman Nyaga endaga tigiti wa UDA magĩthi independent mahotirwo andũ magĩsupport ũrĩa weka atĩ mahotirwo nĩ roho safi aya nake mũndũ gwĩtwo Wambora etagwo rĩrĩ ciĩko aretwo ciĩko actions ciĩko no hena ciugo ciĩkĩrio mũndũ ũngĩ haha kurachika kũrĩa mwena wa Embu rĩ no na tũtarĩria ina constituency nyai Runyenjes Manyata Bere South Bere North ikoragwo na two major communities the Embu and the Bere with a significant number of Kamba and Kikuyu voters nĩ kũrĩa Gikuyu aingĩ bado na no kũrĩ Ikamba koguo cio na party politics koguo gatuĩka UDA is enjoying euphoric popularity nĩkĩo ũrona Wambora Ndwiga ũyũ Kariuki na Kamũkũnji othe mendaga tigiti wa UDA Ndwiga rĩ na nĩ ngathĩti ĩrauga tini Ndwiga arerwo atĩrĩrĩ nĩ arĩa maramũhũra he is old and tired teotheka kĩrĩa kĩngenagia rĩ nĩ ũrĩa gĩthũngũ kĩandĩkagwo ũngĩtio taure na Gĩkũyũ tarĩu ũrera mũndũ atĩ ataure na Gĩkũyũ ũguo nĩ ũrĩa hangĩnyitana aya nĩ hĩtio taura ndikũgeria no nĩ aramacokeria kamwĩra atĩrĩrĩ even Joe Biden was elected as president of the United States at an advanced age there is pending work that awaits me to complete siasa timeaka ona Moi wa Kibaki athurirwe mũkũrũ ona Jomo Kenyatta athurirwe mũkũrũ koguo mutige kwĩra Gerald Wiga nĩ mũkũrũ arĩa maramwĩra ũguo twana andũ mathurĩtwo marĩa akũrũ na makarutĩra mabũrũri mao wĩra koguo Gerald Wiga atige kwĩrwo atĩ nĩ old and tired imagine ukĩrwo ũguo nĩ andũ we old and tired we mũkũrũ na we mũnogu ti we mũitĩku tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard
Mzai, ndio. Umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Ujui ni holiday? Ala. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzai. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Awacha utani. Basi itabidi turuke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni papa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiabu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiabu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiabu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Yukana broti ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited area Masinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance uriki na miri 3. Oho wigwatire broti thini wa Malindi Precious Gardens broti ya 50 by 100 urio girima wake holiday home ona kana residential. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatire mweke wa guthina gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718 004455 kana ucere wa Fishiro Road Town BD House Grofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Hey boss. Sinakwambia kura yangu ndo maisha yangu. Unasema kura ni muhimu. Nakwambia this time kwanza lazima niruke mapema na niende nipige kura. Tuwekali tupate recognition. Mimi nitamka mapema niende kupiga kura. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Good. Not the gatheti ya The Standard kana heo kindu hi wona ngithoma. Acha ndongoria. Dio nona ciho message. No ne majetekiria tutigacithome nigetha tutikahitirie uria wetereire ngatheti. Tutanathie uhoro uria muritu tondu ni uhoro wa ABC ri. President Uhuru Kenyatta ni aracokeirie Deputy President muthenya wa ira. Aramwira atiriri tondu muraiguire ni ngumuhura ri kana ndenda kumuhahura ri ndari na hinya riu ndie na hinya riu thaici ndie na hinya ndie na bata na inyue ndie na bata na kumuhura muyendie mutekunyigeria ho munumite miaka 3 na ndie ndamurumanie ndari na hinya wa gwika uria ingiekire na ndiekire uguo riu ndirarikia ri tiguo ndina bata na inyue uguo ndigithiai haya tuthie riu uhoro uria na gikuyu kiagarameria ndigithiai haya tuthie riu uhoro wa githurano na mehariria ma githurano na ngwiciria uhoro ucio wega tungiurora tungithi page 4 ri tukuona na njira njega. Polling stations kana shikirio cia kura ni cigana Kenya yothe twina shikirio cia kura 46,233 46,232 aikia a kura aria registered wakota registered nduri haha ni 22 million na igana ria
Girigana ria 20 na magana mana ma 58 gĩikĩrio kĩmwe kana mũraini ũmwe wa gũikia kura rĩ wĩtĩkĩrĩtio andũ aigana maingĩha piũ 700 matigakĩre 700 kĩrathi kĩmwe nĩ tugeta kĩrathi kĩmwe ithe thiaga na kĩra mũraini ũcio thiaga na alphabet kana thiaga hau namba iko iheanĩtwo namba citũ cia kĩrĩa andũ arĩa maretha itĩ Njoroge rĩ arĩa turona billboard ciao turona posters ciao na nojuria mwe mamatamatie posters icio ri aria turaigua na ngari cio magituhoya kura ri Kenya yothe tondu turathurana Kenya ng'ima ri ni andu aigana maretha ite ni andu 16,000 na igana rimwe tucabete maratathi maigana milioni 65 na 200,000 andu aria meruraya ni igana ni kuna kumagaikia kura magaikiria kundu 12 Nigitikiriko na mabũrũri 12 yani ri ni magathura president wa Kenya nigitikiriko na niko na ni county riko kire na horaniria ringi biũ agiturwa kiu ungithi kuria Muthara ward ikoragwo kuria Meru kwa mundu gwitwo Brendan Muthara ward ri na ni ward andu aria marenda gutuika MCA giturwe nikio kia Muthara ward ni andu 24 imagine koguo karatathi kau gakorwo na maritwa hakinya ni ha MCA andu 24 na ni itura rimwe ballot ya MCA igakorwo na andu 24 nyo ina andu aria ingi muno kiu ni kirathi kigima haya ni ndu wa maundu mau agweta ri reke tuone IBC nigethe yote gutabania renda atia kana kurabatarania ki ni undu wa gutwara riri maratathi macio nginya kuria riu kundu o kundu correct what it means ne ho kana kurachika atiriri turabatara kana IBC irabatara ngari 40 ngari 40 cia gutwara maratathi macio estimated number of vehicles gutigirira ati kundu guothe ni gwakinyio maratathi irari riagiriire maria maiganeire na gutire ria cererwo marabatara ngari 40,000 na 770 urathoma hatu karatathi kola muyo ndaihu andikite the logistics ABC said okay haya nirabatara nginya marori pick up Tadu ni nya muno hote gutwara riri taru no na Nairobi kwina cikirio cia kura 3,600 ngari ndingeta gutwara kundu kwiri no itwarire komwe riko gugabatara estimated number of vehicles this ni estimate batika tura IBC no ifatare na bado no ginya tware ginya andu aria mara polling stations polling officials materials and equipment reke tuthire ri IBC irabatara andu a wira 500,000 kana makiria mandu 500,000 aria magekithia githurano giki one polling station ikoragwo na queuing clerk mundu akorora muraini andu nigetha gakuria rito riaku niki wina kibande uguo one polling station ni ikoragwo na one presiding officer presiding officer no rugamirire polling station one voter register clerk mundu rara uri waingira gukwira uria gwika 3 ballot papers issuing clerks heno ria rura kunengera ira tathire ria urabatara warikia kuingira haria njuri one maikagia kura agikorwo wi wa hau aikorwo watumwo go preside kana kurugamirira itura riaku ri ni ugaikia kura haya ni kuri na one ballot box controller who is also the inking clerk uria kwira gaikia kara haria agakuonania na wathurana tuna mundu uretwo riri ruga yani what it takes gutwarithia na mbere githurano kura koguo cio ni andu atatu a clerks umwe ballot box controller ucio ngi ni voting clerk one presiding officer na one queuing clerk acio ni andu 7 acio ruti IBC tuna mundu uretwo aya ngiri wa IBC no tuna thigari igiri icio ciandikitwo icio ciri rungu rwa IBC to ni makeo kindu riu aria matari rungu rwa IBC ri ni tanie nawe mwandiki wa mohoro observer na agents political party kana candidate agents acio na ithwe na observers haya twarikania na polling station ile tuthie haria constituency irabatara ki na ki tatwire constituency rugamagirwo ni mundu witagwo RO kana returning officer na ni umwe haya koguo one returning officer per county tallying center one returning officer per constituency tallying center nona ni kuri RO taru ni tugia tiriri ta nguhe muhiana na Kiambu ni gwakorwo na agiko mundikiria kura yake githunguri ri ni gwakorwo na RO githunguri na ni gwakorwo na RO Kisti kuria gwa county
returning officer returning officer constituency na county nere nego ikorwo na ithue andu a media tutiragirio kugura kugwa tukwenda kwi andu mokaga kurora uria murathurana taru ni kuri moima nginya ruraya na mabũrũri maria mangi ma Africa ona guku Kenya ciama cioteti na aria mararugama mutigiritio gutuma agent na mumenye agent ni maguragwo rucine ru guko jigu amera gwatiriri kaikia makenyu gikihairwo gitaramutwara raji tuthi raji na rugugetha na borithi IBC ni ratwira maundu ni mekire mitaratara ni miega gutire ndu gwithurano kingeio na ne tukire na borithi ya ukirora National Tallying Center Ruti Bomas ruguko ni Bomas ni Bomas kana Kasarani kagikoragwo i Bomas National Tallying Center no mekire Kasarani ndio ikorwo ni ya county Kasarani ni no ikorwo ni ya Nairobi county no National Tallying Center kagikoragwo i Bomas koko nikuo chairman wa IBC akoragwo Uchebukati karaga hau haya commissioners IBC othe maikaraga kuria Tallying Center ruha kindike arikana twamenyire chief agent ni ya kindike wa professor kindike na kindike aya ithitugo kindike professor uga kindike wa Ruto na kindike wa Raila magakorwo kuria IBC Bomas haya hena observers na kirege tumatugwete acio riri tutire abanja kwa matire maratwira chief agent wao na mwaure twina ariri twina chief agent aratu maritwa ari nitwamenyire kindike professor ni wa umwe wa Ruto no mwene wa Raila kogwa cia gitukorega twarega kumagweta na hau no ho gukora riri your friend uriko Dr. Karogo wa kuria Nyeri ona kana chief agent wa Raila riu acio makoragwo Bomas of Kenya observers ni riri ni andu moka kwirorera uria mureka makandika report magacineana tondu Kenya ni party ya community of nations kogo mutiri ate mutie ikaragia thini wa thi ona ithuĩ guku no tutumagirwo andu magathi mabũrũri ma nanja ku observe ithurano na ne mandikaga uria mona githurano kiu makatwara report ciao kuri bodies ta United Nations Commonwealth na ikundi ta icio iria cigituma icigira investors ku mutigathie kuni ukorore ko bururi ucio githurano kigitirari kiego na riu nikio murendo muka githurano kiega tondu andu acio na matiaragia wira one kwirora uria othe mureka ni kuri handu hangi tuthondekeirwo haretwo call center operators aciro ni andu aria mangihura akwira na uria kurathie taruko kairwo na kuna kuhana na makamenya uria megwika call center yao kwina ICT project team yato nginya kirore nginya mitambo ndina ndirathuka niguo media center for journalists ni ndikia mohoro ru hara makamba hema hena ni raruguririo muthenya wa ira kana weekend ino ni haria mugaikaraga inyu muandikia mohoro na memere kiaria tukagira gohoro na iyo generiko ni kundu gwitwo operational center to coordinate logistics kuria gugatumwo ngari ira irathigwo ithu tiona kurabatara ngari makiri ya 40,000 ni kurabatara andu 500 gutwarwo kuria mari kana gwitwara umenye ni mahuthagira nginya no arikane ndiria mahuthagira ni hega tawa mahuthagira igatawa kahuthagira gas ni mahuthagira indo ingi uguo githurano kigoro muno aya reke turikie na ri Njoroge no ni tungiarora riri page 5 hanini turikiriria na horo cio bio Nairobi niko kwina station iria nyinge pio cia guikiria kura tondu ina kura yani ina ikia akura milioni 2 na 400 na ina 363 polling stations county imwe Lamu iria ina andu 81 Lamu county ta compare Lamu na Nairobi Lamu ina andu 81 Nairobi ina andu 2.4 million maika mirongo iri na governor ni uyu ni umwe governor ni Mjamo ngo maigaga governor ni umwe ati governor wa Nairobi arugamagira andu milioni 2 na 400 aikia akura ona ti population ye na ke governor wa Lamu akarugamirira andu 81 okay turekeria tukoragwo acha eka twali horo wa mitino Njoroge bururi ukoragwo guo page 10 twiri andu black spots nigatha hedia tugutwarithia ngari ri wakwiriria handu kamenyaga haria ni waiguite ni kingero kia mbere Kenya gitagwo Kinungi Karai Naivasha Gilgil toll station ni handu horu haria Kinungi
ume Kinungi uthie Karai na Ivasha uthie nginya Girigiri Toro station hau gukua neta gubucia wimenyerere muno hindi uratwarithia ngari hau kana na ukarora andu aria ngi maratwarithia ngari barabara Girigiri St Mary's Baruko Road section hau gukua neta gubucia hau Jimmy ahoy muno mutino ni ndagika hau Jimmy uturuta wira nake guku ahoy muno Girigiri Nakuru Kasambara na Kikope hau ni ugwati rugo ko niguo Kive atindaga Simon Kive Girigiri Naikuru Kasambara na Kikope gukwira hau na mutino wa barabara neta gubucia kwa ritho okay twire ku kungi ni haria Salga ngocia ni kama hau ni notorious yes ni hoikaine he maundu moru muno mekikaga no kwituka handu hetagwo Sofia Salga Mega Sachangwan uthiete Mau riu guku ri mundu wi muno guku ni wa Kirinjanga wa Jehia uyu witu wa Royal Media riu guku ni kundu akumenya muno ko matura Mau Sofia Salga Mega Sachangwan na Mau Summit ko ni atindaga kuo haya handu haretwo Gata Bridge gucia no hau Sofia no area Gata Bridge kinya Sofia haya riu netukana guku riu Embu kwa Brendan Ngovo uthiete Embu Road section hakire hari hakwe na drashere ya Joru ya Nithi ya kuringa ruwi hau ni ugwati ni tuikuruka Mombasa Salama uthie nginya Sultan Hamud na ugikuruka hari handu hetagwo Mulima Kiu kio etagwo Mulima Kiu Mulima Kiu Mulima Kiu kio ni Gikamba ni Gikamba Mulima Kiu ukiakuruka kana ukiambata hau ri kini makali makau ri ni ugwati haya haha Mlolongo nao ni horu ugithie handu hetagwo Small World Club Junction ri na ugithina na Magare na Mtoa Mawe Bridge ri hau ni Mtoa Mawe haya ni wona mutito wa ndei guthie Savo River hau ni handu horu muno riria we faraine tuthina ukuruguru rwa bururi rugithie kundu kwa mundu gwitwo Alidi na uko Kakamega wa thi farafara gwitwo Kakamega we Buye Lubao Kambia Mwanza Engineer Kona itawa Engineer Kona Engineer Kona na Malava Forest stretch hau ni gikuo ni tucoke gwitu kuma Thika Blue Post ginya Sagana Bridge kuma Blue Post ginya Sagana Bridge hau ni kihara ihoguo kana mara kugaga rweruma ni meta Sagana Thika Blue Post all the way to Sagana Bridge hau ni maharaihia muno ni haraiha no kaitihega ginya farafara erike yatika nduo ni guthirathira mitino no ngari ona itoragwo muno kwanja kuma ri wahituka Keno ugiakinya haria Kabitire hau ngari itwaragwo ru ona ni hau ndiguo ya ginya ndiguo maguru maganya githeti ya Kakuzi he mutito wa Kakuzi ona ni hau ngari itwaragwo ru muno kuma hau kuma kwanja kuma hau Keno nona Keno ginya ru hau wagweta ginya ugihituka Makuyu ru hituke haria Kabiti hituke haria ru gikinya Sagana ruiri ndo atagwo huhi one tukona twi hau uguo ni njigua guoya hau tikiria ugithie na Githumu he andu atagwo Kiboswa Kisumu Road hau ni horu na daraja Biri Bondo Junction na riu nduri ramakia nduri na ngathiti ni ratariria ri andu ingi makoretwo makiuma magithie kiria metagwatia rege maundu ma kanitha kana maundu ma unduire kana magongona riu ndiamenyera gugwiko tondu no marithie magongona akaingihiria mwathi magongona ri ngari ria mwe ndikoragwo emenyerete ruti iriku na nikio riri Njoroge tukirikia farafara citu ni ikoragwo na road sign magukura haria heru withie kahora haria he zebra crossing he thibitari he kina nie njitikitie ta Kamau na Defree kuhana maoni makwa nie njitikitie mitino mingiria ikikaga bara ni mahitia ma ndereba mako mare mahitia ma ndereba kwenyeria ngari overtake haria tagiriire gukwithia ngari uritu ria utagireire kwaga gutwara ngari inspection tondu ngari ndingitwara inspection ni gutwarwo twaragwo uguo ithue mahitia maitu twi ndereba ni maingi gukira mwakire wa bara na muthondekere wa no raiga kwanja riu mundu agiko wi ndereba wathie barabara utoi barabara utamenyerete ni wega gutwara ngari kahora kahora ni wega guthika hora utegutengera na ni wega ngikora ri ukagutwara andu
kundu taru tuge watwara andu thoni na kuugo kundu gwitagwo taru tuge Murang'a ithu ndiratwara Murang'a tuge watwara andu mioro one mioro wa tuka hare gacarage-ini ri utanakinya mioro ri hau ni ha mucembe Joel mucembe hau ri akondo menyete barabara yo thie kahora tondu riki kumwe rathio gakora ni hindi kuraitirwo tukiria kamara karamio na tikanyitani kachangarawe karia eke ngwire fuata watho wagera nyoka ri yes twara ngari kahora kahora menya ni tuthioro ni kiretwo nyoka iretwo nyoka tondu ikunjite atia herangio uhakagwo bara wa yellow continuous yellow yugaga atia duka overtake duka overtake how do you overtake duka overtake yes warengarengwo no overtake no ningi ndungiki overtake utakwira nikiura kana gwe ngari ingi yukite ndu agata kwira mundu ati ha ni witikithio ku overtake no he ngari urakiona yukite continuous white ni kugayo ni barabara ya ngari igiri koguo tire ngari uracamania nayo yarengarengwo ona tarunga na ine gadege ni kuonania atiri barabara yo ni imwe no ina raini gatagati koguo ni igiri cia guthie ndona we ndungigwa kigeranio gia traffic uguo undu uria mwega ni kwa maoni makwa no gubuata tu watho werwo thie speed ya 50 thie ya 50 ona thie 20 ni njuragia muno ihenya riri andu makoragwo nario rigiko rigithie ku tondu ungiuma tene kamau ungiko guthia handu no ugukinya na ona igwa mundu iga ona kwimehagira mundu bara reke akahorie mwaki no age gukinya ku mwaki cirathi kuhoria nie kae tutekuhitukwo ngoro ni mundu urenda gutwara thibitari hi ni mwihire ri oya ambulance ni ehagirirwo bara na ndereba uria twarire ambulance ri ni akoragwo na ugi wa kuhota gutengeria ngari uria kwenda na ni ngari ni athomeire gutwarithia uguo katutekuhitukwo haria kinari ni Subaru kutukihitukwo koguo tuko twe musafara gerado akoreke athie ithio tutio niki twamukorire ngarariga mwito kathi kurugamo hau kahurana ahuranire ngai haria ngarariga ri mundu ni hoi na tuhituka kinari twakorire Subaru haria no gwa mukora mukiruta wira kundu ta guku gwa media house mukainukio tuku mukiinukio tuku niguo mundu amenyaga maundu no nyimu mawira ari angiru niguo menyaga nginya riu ni ukontributaga na njira nene muno andu kugwa barabara twahitukirwo hindi thika road ya ndiku yari njake twahitukirwo ni mundu na ihenya hi to haria survey tukiambatari tokoria ingirite rori ona kira no iraitika itakwati engine ni ndikana yari masinde andre fight ndo arogamire athiria hitukite tondu ni thithi na ni thaa thita cio tuku no ria atuhitukire haria muthaiga yamuonire ni ugwati na ndereba agitwira ucio nure hau mahitia mari mao niwe tondu akorie kirori kirugamite ndungibure mu rori eno ni guthuka ndungibure bu Mercedes yake tiwe gwitwarithagia yuma na mundu thiini kindu kingi ingirathi ni wega kwira ndereba atware ngari kahora amwe nio makoro makira mikinyererie na mahuraga ruhindi riragerera nona hindi irathie rugite miena ine kule mahiga-ini miena ni njira ndereba nguite ndi matatu-ini no ndiguoya ngamwira ihitiga gutengera reke tuthie kahora wiragwo shuka ndio sinuragwo ndana sinurwo no ni sawa ni wakinyia point wiragwo we shuka utembele angijira nyume na nyone haria driver ti handu horu na ti utuko ri no nyume ta imagine wiretwo shuka ro isabu hende mwaikoro kau no guthia githurai haya ni wega muno keturi kiri hau ni thare thegire tugukorwo na mundu no ushuke tu wikati na nuona gwe kegwe kainukire nyini kanima ni thare thegire tugukorwo na mundu ta Jen kino thituko tukirora horo wigie meciria maitu ria marituhite kana uria turituhirwo ni meciria makiria ihinda-ini riri ria githurano itagwo election fatigue when you raigua hiwero ya TV maundu mothe no githurano kaigua nginya hakiri ciaku ta cienogu maundu mono tukiariria muthenya wa muthenya mutarani ugitwo Jen Kiruthi Thengio muno na ni twena mheshimiwa Jamlek Kamau kabisa kuma kule county ya Murang'a ni aretha giti kia governor na tigiti wa kiama kia Jubilee na inoro ni inene kule Murang'a Njorogere Kengwire message iria ciukite cia maoni na ciuria kule mheshimiwa Jamu ni nyingi muno jitekiria twaranirie nake kwa ihinda riri jitekiria kiuga kia mwisho ndero ni mundu watwira ati the main cause of accidents in Kenya carelessness period cero mari mujago ni wandika uguo asante mimi lazima nipige kura.